mucemani yone agent meeting tondore atroni le niwathuru kamete ya guchirira bururi wito etre yoririe ciruria igire yabere ithwe tarurire wa gikuyu nitukurikwa tukaheagwo gitio tondu na ithwe no turutite wira kurwira bururi uyu hindi ya nyakeru kana muthungu mwiku ni erutiire agikara mutitu akiuragwo agiteswo ona akinya handu akiaga famili twauma hau nitwathire itina ria keri ria kwena second liberation ya bururi uyu na athuri ta Matiba Arobia akoigi na andu aingi ni manyaririka muno makirwira bururi uyu wa Kenya mwiku ndarwaga ni undu wa bururi wa mugikuyu kana kurwira mugikuyu arwaga ni undu wa bururi mugima wa Kenya no ni tukumaka muno thutha wa wirutiri ucio wothe wa gukuona guita thakame nyingi muno ya mugikuyu igatuika no guthondekwo giikaro gigicira uhoro wa bururi uyu mugiku atari ona umwe wiho ithuĩ agikuru twina thĩna mũingĩ mũno na rĩrĩa kũngĩcirwo cira rũtarĩ ho nĩ cira ũkĩonania ithuĩ no tũkinye handũ tũhinyĩrĩrio mũno gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ciana citũ itirathiĩ cukuru tondũ magai ma bũrũri ũyũ matiraga gũkũringana na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũramenya ona ithuĩ ona kũrĩa tũthiaga gũtuĩka nĩ tũrarũgamĩrĩrwo mbunge tũtirũgamagĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire gĩikaro kĩrĩa gĩgũikarwo no mwaka gĩkũ gĩkokio ũndũ ũrĩa ũngĩ ithuĩ tũtingĩhoka tu andũ arĩa atĩ marĩ mbunge nĩ tuonete andũ arĩa mathurirwo makoniĩ rũrĩrĩ rwitũ ona arĩa aingĩ nĩ arĩa tũraigua nĩ magũrirwo na gũtirĩ ũndũ witũ mangĩarĩrĩria kwoguo nĩ tũroria kamweke andũ othe kana cira ũyũ ũgĩcirwo othe kũrehwo kanitha kũrehwo athuri na atumia atĩ cira wa bũrũri tũrĩa tũkwenda thayũ na tũiguane na ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe tũtigoke kuonererio andũ magĩtuĩka nĩ kwendia makwendia bũrũri ũyũ ũrutĩtwo kũnene mũno nĩ getha tũkorwo tũrĩ ũndũ ũmwe na thayũ woneke kwoguo tũtirenda kuga ithuĩ tũtirenda kũmaid na tũrenda kuga ũndũ ũmwe ithuĩ tũkwenda andũ othe na matige kwĩhũra ithũri andũ bũrũri ũyũ nĩ wa kũiguithanĩrio na tũiguithanie tũrĩ ithuothe kũrĩa wathurirwo na ũrĩa ũkwenda nĩ haku na tũtikwenda mũndũ athondeke atĩ nĩwe mũnene kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atĩ ũkarumaga ũrĩa ũngĩ tũkĩaria ũhoro wa kwaranĩria nĩ hinda rĩkinyĩte twarie ta rũrĩrĩ na tũke tũkĩaria ta andũ a Kenya atĩ tũtigĩrĩre thayũ nĩ woneka tondũ ithuĩ ta agĩkũyũ tũtirĩ bũrũri ũngĩ tũngĩta witũ tiga Kenya kwoguo twĩna bata mũno na wa thayũ na andũ arĩa angĩ othe na kabira iria ingĩ ciĩ gũkũ na kwoguo tũkwenda mũndũ wothe nyihie twethe njĩra ĩrĩa njega ya kĩhooto na ya kwarĩrĩria bũrũri witũ